Duara mũrimũ gwĩtũkĩra nĩ kuo koragwo na research nene ĩkagwo nĩ KIMURI ĩkagwo kũrĩa Kilifi yathire kuo nĩ ũndũ wa andũ kũgĩa elephantiasis na mĩrimũ ĩyo rĩu tũmĩtaga neglected diseases tondũ nĩ mĩrimũ ĩho elephantiasis, sleeping sickness, schistosomiasis ehusikanĩte na maĩ kũndũ kwĩna maĩ na andũ matirekĩra protection maraingĩra magũrũ matheri ĩyo rĩu nĩ ũgũcemania nayo ũngĩtuĩka reckless. And also influenza gwĩ type cia influenza citonekaga gũkũ ũngĩkora kũu kwĩho njũru mũno H5N3 na nĩ tuonete cases cia andũ mathiĩte kũndũ icera mũka magacoka tondũ to wĩ ike wĩ kũu nĩ kũroka andũ moimĩte Rũraya nao ĩmwe ũgithie no ũgithie makũmbe mauma haha mathiĩte ta andũ 300 mabatie gwĩkĩra mask andũ mekĩre mask anywhere whether you are in kana wĩ mũgithiinĩ kana wĩ ngari-inĩ kana ũrathiĩ na bararĩ mask ĩgũgũteithia handũ hanene mũno. It's the gold standard. Okay. Tondũ mĩrimũ yothe tũrari ũhoro wayo ya droplet infection yũkagĩra hau. Okay. Tũgĩikĩria ta ndagĩka o ta mwana tũgĩikĩria maĩ maratukana na kĩoro na ũguo wa gweta E. coli atĩ na connection gatagatĩ ka E. coli na fecal material. Yes. Atĩ tũnona nyama cia hĩhio ci harĩa bara mũndũ ũragũtemera ndũgathiaga kĩoro kũ. Absolutely. Na kiti ũgatuĩka atĩ nĩ very expensive ya gũthondeka H. pylori. Yes. Tatwĩra ũhoro wĩgiĩ basic hygiene. Ucio nĩ among mĩrimũ ĩyo ndagĩtarĩ agũtaragĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ tuonaga January tũkuona nĩ ya nda kũharwo kũhũhita gũtahĩka na especially kũrũngũrĩrwo na kĩ tũgũkĩanjia kuma rũgongo ya mbere nda haha rĩ nĩ nyamũ ĩyo ĩtagwo H. pylori Helicobacter pylori neyo rĩ yumaga kĩoro-inĩ ĩkaingĩra irio-inĩ through maĩ matunda salad. So H. pylori nĩ kĩoro nĩ irio itukanĩte na kĩoro at some point na ti kĩruge. So ũngĩtara indo ta matunda ũngĩtara indo ta salad kachumbari ũngĩtara maĩ matarĩ macamũre ũguo waiga mũndũ kwĩyoga na maĩ contaminated kana gũthambio moko na maĩ contaminated kana nyeni itarĩ hĩu wega. So indo icio bacteria ũngĩkorwo ĩ hau nĩ ũkuona andũ January magĩthondekwo na kiti na ĩ goro. Nĩ ũkuona andũ makĩrwara amoeba nĩ ũkuona andũ makĩrwara typhoid ĩyo ndagĩtarĩ kuga salmonella nĩ ũkuona andũ makĩrwara ũhoro wa food poisoning. Indo icio ciothe nĩ igũka tondũ hygiene ya irio na rĩngĩ tuwe we ti atĩ ũrathiĩ handũ hena gĩko tondũ irio itũ meciragia woguo andũ marathiĩ tũmĩkawa watu akĩ no nginya andũ itũ makorwo maĩ marĩa ũranyua ensure nĩ macamũre harĩa ũreyoga thabuni nĩ kĩndũ very important ĩgĩthambio naguo na irio ikorwo iharĩirio wega okorwo nĩ harĩa mũko nĩ kagongona gathio catering ĩputĩrwo more effort tondũ no hakorwo na thĩna ũmwe mũnene mũno. So hygiene yo na andũ kwensure ti atĩ kũrĩa ũrarĩa nĩ kwega kwensure moko nĩ marathambio maĩ nĩ maratherera na ndũgathiĩ atĩ gũtinda atĩ ũgĩthambio handũ hamwe mũreyoganĩra inyuothe maĩ mamwe gatapu gaka ũguo atĩ ũhingũraga Bethe mũgũtura andũ methamba moko ate ũkahingũra ũketho wacoka ũkahinga akagerirwo nĩ gũkorwo nĩ ũkũhinga woe kanyamũ gaka wehura moko nako ũhinge nako kana hakorwo mũndũ wa gũkũhingũrĩra akĩhingaga tondũ then weyoga ndwagĩrĩirwo nĩ kũhutia gatabu kau na moko kana gwĩna tũngĩ twa gũkinya tũgakũhekerea. Hai Derito kuna kapimpo kegũthomera gaka ũthagumagie. Hai Derito kuna kapimpo kana tokanga kwa my private parts kadogo but kachungu sana before and after period na kana kujaga hapo tu kwa kiingilio niulizie daktari nieti ni tacokera na kĩrathi atĩ hega thundo very notorious goka icoka na karokanĩra na hĩndĩ ĩrĩa arona menstrual period nĩ agĩrĩire nĩ gũkarorwo nĩ ndagĩtarĩ tondũ he kĩndũ gĩtagwo endometriosis. Endometriosis nĩ kuga he pati ĩmwe hau ĩhanaine na lining ya uterus yake na hĩndĩ ĩno ena menses na harĩa rĩ still na tondũ hormones icio iragĩcirculate mwĩrĩ wothe rĩ mostly tutimĩonaga hau no nĩ yonekaga haha mũkonyo-inĩ mũno nĩho tuonaga andũ makiuga hena kĩndũ kĩrabulindi ho na gĩgatura no ĩgĩũke na njĩra ĩyo ya private part kuona daktari tumuone tondũ okorwo ti yo rĩngĩ kĩrĩ-inĩ nĩ ndagweta nyamũ ĩyo ĩtagwo molluscum contagiosum na nĩ kũrĩ nyamũ twĩtaga herpes simplex viruses. Ane herpes na ngane ũkaga kanua genitalia ngane gũtuĩka daktari mũno ngocoka kĩrathi. Congratulations Joan nĩ ũndũ wa
conferment ya masters no nginya tukainera mundu twigie congratulations Joan we producer witu tukaria merigo muno muthenya wa rucio kuri University of Nairobi tugikiria tugicokera kaida tare hara na ciuria ciganona na oro ati murio ni wiriagira ni merimu ino turagweta wahota kuga ati ni inororeraria no January ukagwetha aya ni ndigakorwo ho kai ntone ndiraigwa jigwa mato twikirie tugicokeria kaida tare hara niguo mucii mweru wa Kigoco kenera nyimbo kuma aini megatu mwago mutheri wa nyimbo cia Kigoco handu hamwe ni Kigoco o haria hothe uri na njira ya mwanya ni Viusasa Gospel Center Kigoco. Ni musie wa Otiginotana na yotafarira ni geria munyaka. Ni tafarira ya gucanjamura kuria tukuheaga iheo nyingi cia mwanya. Wako na maxi nyingi tukamunengere option ya guthura besa kana bahasa. Wirorere andu magicokia ciuria cia guthukia tombo. Rufia niki ciringi 2. Niamenya. Ni besa kana ni bahasa. Oe besa kana bahasa. Hii bahasa ina kiyo kia fata. Dispensa. Kai. Gaka. Eho tanera simana gas ya 35,000. Tukone muthako uyu wa geria munyaka o muthenya wa kiumia kwambiriria thinacara cia hwaini. Agesi nego harire kindu kiega ya kuona na kindu gitagwo mozzarella stuffed chicken na tuko na french fries tuko na buttered spinach. Akira doke kemani One kwa takire u Mamothi no tariki 18 kwina open day kobuku gete hora 0729121212 kana wadeke kiugo na nyukio tome kore 23953. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nemwe yathondeki njorua a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. tugicokereria tatu guthii gutiriha mutumia urandika message ati etagwo mundu wa kuhurithia matira ndatinda gukutha ciothe ni arethwa niki gike atumia methwa uguo ndakunia message yo no amenya no mariri mirimo kana gutiri kindu gukurigana niki tondu ungitara njira ya uciari especially ya mutumia no hakona infection ya mithemba mingi. Number 1 no hakona infection ira twitaga ya candidiasis, vaginal candidiasis. Neo ri ni fango yukite hau either no yuke tondu mutumia ni arahuthirite antibiotics, mutumia ni arekoria ni ena sukari kana na kaundu kara affect immunity tondu icio ni opportunistic infection na so iyo ri no guthondekwo githondekagwo na mutumia ucio athondekwo ri murimu ucio no uthire na ugwaroke thibitari. Number 2 ino turauga ya kuonana kimwiri ni koragwo iki cause
na thina wayo na especially indo ta chlamydia ici turauga haha andu amanjia gwithwo uguo kiria gikaga ni ati irritation iyo no irakoswo na kuria thiini uria bacteria werathie mutumia urethwo akimwire kiria agirwo ni gwika number 1 ni agirwo ni guthie thibitari athie thibitari eko examination ya twita pelvic examination aroro kana hihi akiri na lesion kana akiri na kironda kana ikauiboke hau acoke acekwo indo igiri 1 acekwo ithatu mathugumo macekwo no acekwo twita high vaginal swab turore kana hihi giko kiu ki hau kina infection na niriko na githondekwo na acoke no recommendo eke kindu twitaga pap smear. Pap smear ni njega muno especially gitwire kana hihi cervical cancer na HPV cituraria ri kana ciho na athondekwo kuringana kiria kionekana partner wake ni turikomendaga athondekwo muno kwindo ta fango to ginya thondekwo urinary tract infection to ginya thondekwo no agikorwo na mirimu ya kuonana kimwiri partner wake athondekwo tondu mutumia uyu ni egucokerwo na condition iyo agikorwo na fango ni turikomendaga especially athondekwo mutumia ainsure ni avoid antibiotics na indo ta yogurt cultured yogurt ina iteithagiriria ku avoid mirimu ino in future angenyo so ageria so indo ne ogucekwe kwenda kuonwo ni ndigitari ati tomada tucoku mundu pubic rice na ni icokaga tondu wandu itu hygiene igakorwo ithi ningi uguo turoiga andu ni maratethi kuriganirwo kwi mirimu ingi meciragia murimu no covid na niko turoiga rice iyo globally kwina ni kuronekana ungirora hena plateauing lies hena rice ya sexually transmitted infections hamwe na mirimu turagweta ya pubic rice na twamerona tukona yukite tondu andu ni marathurwo caution to the weed hygiene they are careless taru kweo andu ni marega kwioga especially athuri ukona ni areherera mai tondu ndu wa heho uguo riu nyamu icio nacio cienda mundu wa muthemba ucio utaraiga hygiene ura kwagiriire ndaracenjia nguo ciake wega koguo nyamu icio ciku na riu na ingi maciruta na kou marojing koguo ti uru mundu ni agire ni kwimenyerera muno hygiene wise no igua ate wathiro jenge wata kuinokia thugwa nyingi atona covid yeni covid no mauta lojen tondu ni mekumiruta tondu ni kundu kurako ni andu mithemba yothe na nyamu ino iriera-ini na gutira mundu ni athita isolation ku ni na gutira fumigatwo especially tutroiga ici cia goro troiga iria cia kuria iria renja cia kuria kuria macinani icio no irehere andu thina aterere hai Derito adona wajita doctor hai Dr. Derito igithe no mwoni ta doubt the wira mwega mori ati kana ne possible ado kugia na STI magatumira kioro kigiko kihuthetwo na mundu murwa common contamination iri ge hau ni kindu ta nige guikarira kana nige kurutirwo ni mai oria contamination iri no yuke ni undu wa guikarira gitana hurwo wega tondu wage ne kuhura utanaikaria na tissue paper na kana uguroiga mai marugirire mundu na mai mane contaminated tondu maria mekuria kioro thiini na riu hau no thino rungigia bacteria ikoragwo muno thiini wa fecal matter ni ngitagwo E. coli na Escherichia coli ni njuru tondu andu acio magia na fata athigumaga mathugumo mena thakame na kaigua ruo ruingi muno iyo riu STI ni UTI urinary tract infection na andu magia na recurrent urinary tract infections ni mundu urathie kioro ka kwihura wega tondu rwagia ni kwihura especially atumia ndwage ni kwihura na tissue ukita na mbere tondu ru wagira murimu na thutha wa urehe na mbere wamirehe na mbere koguo iyo ni very common ukona gekirehe thina Escherichia coli ne kosaga hemorrhagic cystitis mundu ucio agakorwo agithuguma thakame na ruo ruingi muno iyo ni UTI chlamydia icio ingĩ tũgwetete ya bacteria ta chlamydia nyamu twitaga Gardnerella vaginalis ikosaga bacteria vaginosis nĩ kũrĩ ingĩ twitaga Trichomonas vaginalis ikosaga strawberry cervix icio nĩ njũru na no gũcionera hau na candidiasis nayo ngũgwetete itagwo molluscum contagiosum icio ciothe no uyute kũu kĩoro hari mũndũ roria ũngĩrĩa tomatoes kana greens ikuritio na sewage water kwina mirimu ingikuhe
Yani especially gekorwo so basically number one sewage water tobe tuge haha mundu no age kindu ta ici turauga cianda kana chemicals ikoingira mwiri-ini lead tondu menye sewage ino ndiri na control ni kiho mercury no ikorwo ho lead no ikorwo ho na ini carcinogenic zingi no ikorwo so na nikio hari gukuria irio no nginya hakorwo na control irio ici irakorerio ku na number one. Number two, agako kindu kiu kiumire mai-ini ma sewage mugethi na mwendia matina hariria wega nake mundu uyo kerege kuhariria wega no amena hau na bacteria ici turaririria ta E. coli no amena nyamu ici turaiga H. pylori na indo icio na nikio ndo itu no nginya mamenye irio especially ukitara twera gwenyeni itiheaga thikũ ici this day and age nĩ ciagwo kũhĩa tondũ bacteria ici nĩ ikwenda kũragwo tondũ ciaingĩra mwĩrĩ nĩ ikũrehe hathara ĩmwe nene mũno miso kĩrĩa ingĩtigĩra mũno especially nĩ chemical ona to sewage akorwo nyamũ ici ikũrĩtio na fertilizer ĩno ndĩrĩ na control no nginya nyingĩ wanjie gũgĩtigĩra rĩngĩ mũndũ ndĩgakorwo rĩngĩ na carcinogen nyamũ ingĩ cause cancers na indo ta icio na that's why we need kũmenya indo citũ irakũrĩrio kũ indo citũ irauma kũ indo citũ iraharirio te tũgĩthi kũrĩa mĩkawa kana magongo-inĩ to kĩinda gĩkĩ nĩ kĩa magongona rĩ no harĩrĩtie irio icio na akinyĩrĩte iharĩrĩirio atĩa hena precautions iratekwo nĩ mĩrimũ ĩno ndagĩtarĩ na njũĩ ũrĩ ũmwe wacio cancers ũimbo growth atĩ nĩ njoku mũno gĩkũyũ-inĩ mũno atĩ nginya kĩmwe gĩakinya kiro 20 nĩ nyingĩ mũno tondũ nĩ tũgĩte hena several factors no ũkorwo genetically mwĩrĩ waku nĩ predisposed kũgĩa na growth icio gũkorwo nĩ kũrĩ family history ya mĩrimũ ĩyo ta akorwo nĩ breast cancer no ĩtagwo ductal cell carcinoma nĩ tendaga gũkorwo thĩinĩ wa families. The other thing ni lifestyle change ukorwo ni uraria irio in high levels of contamination ta icio turagweta cia sewage no ikorwo in high levels of arsenic, cadmium, heavy metal poisoning ne thiaga uguo ega cause matiuma macio makure thini wa mwiri. The other thing ni no tuga uhoro wa obesity no do high calorie diet ona no ipureaga part ya mundu kugia na growth ngitwetaga lipomas wakora kimaguta gikurite ngingo kana tari ngata mundu enayo kana gigakuria na uko kiande wonage tari guku enario kana ingi gakurira nda na ni undu wa exposure to some contaminate environment and contaminants ni ikoragwo ta tarukan powder ni associated na matuma mangĩ ma ovaries na kumoke thibitari Ngocio moke mahurwo bica to nyamu yo ndituraga they are called silent killers. Tumors nyingĩ itiratura ituraga rĩrĩa roraga mũndũ. Okay, aterere. Guthebea. Na kururuma nda. Guthuria na very common gutahika andu agima taithwi ni undu wa magongona why na maundu maya ni contamination ni kigirathira mbere. We are seeing a lot of people na gutinda makiuga mena gas thiini wa nda aigao ni matwara tumatuma bica itagwo OGD esophageal gastroduodenoscopy ataru he mwe guthomaga kiroko ukona ikiuga ringi na candidiasis ya esophagus atata yoimite kana ukona ni infection igathie mumero-ini kana ugakora na gas infection igathie mumero-ini kana ugakora na gastritis ona ndari na H. pylori. Gastritis ni inflammation ya lining ya nda na no ikozo kwenya mwita autoimmune gastritis na ni kuri na no ikosi deficiency ya vitamin imwe ta inge twetaga B12 na ni kuri nyamu itagwo Helicobacter pylori iyo ni bacteria riu andu aingi turona ri ni twa suspect no makorwo makigĩa na gastritis ni undu wa ringi ni ara abuse njohi ni araria irio ina kindu kira irritate lining ya nda highly refined foods, contaminated foods, na infections. Koguo ugigwa mundu oiga araruruma nda. The other thing ane ndoigite haha mutumia wa miaka 40 na ni mutungu na ni flatulent uguo oiga ati ni araruta riera nathi na ni arikaraga akierurukagwo na ringi nginya guthebea ni agire no ukatumurore wega muno to no akorwo akidevelop thina wa nyongo. Milimu ya nyongo, gallbladder tumors ni affectaga atumia na koraji nyamu icio
twashira tuonaga cholangiocarcinomas nĩ more common in women. Cancer head of the pancreas nĩ ipresentaga na kĩrũngũrĩra gũthebea na gũthebea na nĩ na kũruta tarĩ nyongo kũrũrĩrwo. Mũndũ ũyũ wonaga agĩtinda akiuga atĩ thaa ciothe aranyua antacids nake. Finally ujidiye kwa agĩkinya na gũkũ mĩaka ya 50 kĩndũ 60 ũkoraga nĩ cancer ya nda ĩrakũra hau, stomach cancer kana ĩyo ya nyamũ ĩyo ya head of the pancreas. Koguo nĩ mekũnidi gũka thibitarĩ nĩ matige gwĩthondeka na antacids. Rĩu wamenya wamakia tondũ rĩu niyo ndingĩthiĩ graduation ya Joan tũgũ protect atĩa tondũ maũndũ macio mothe ndaigua ta ndagĩa guoya gũtirĩ guoya tũranake gũkũ ya graduate nĩ twĩtĩire ndoba rĩu tũtikarĩa ingĩharĩrio wega no mũrĩe tũgũ protect atĩa ta rĩu iruga rĩa kĩharĩria atĩa. One, first of all, no nginya harĩrie na spacing ĩrĩa gwĩkĩra andũ na ĩrĩa andũ no nginya mekĩre mask. Number 2, no ũkũrĩa atĩa na wĩna mask? No, wĩna spacing ĩrĩ, wĩna spacing ĩrĩ. Ako mũtukwanie no ĩkũrĩa ũrorete thani yaku. Na mũndũ agĩkĩra mũcokie mask. Akorwo andũ makĩingĩra hau nĩ marathambio. Acoke ũrĩa ũkũruga iruga rĩake rĩ kana andũ arĩa gwĩcagũra rĩ matarwo ũhoro wa kũrĩa. Irio kĩharĩrio wega na ihĩe wega na maratũkĩra catering haha na mararugĩrĩria indo na gũkũ ũguo no kũrehe. Rĩu nao no nginya mũndũ eke ũtuĩria ngũhũpu nĩ ũtuĩria ĩni akorwo involved party ya kũruga irio icio iraharĩria atĩ ingĩgakinya hau. Okay. Ciũria igĩrĩ. Fungal diseases zina get kwa nail toes ina turn thick and whitish. Ufatie kui protect yate well ku prevent na kanere cure. Ito onychomycosis neo kiria ikaga ni ati ni ukaga ni haria fungus ikoragwo i opportunistic infection ni kuga ati i affectaga mwiri tondu hena kaundu karatuma either gukorwo rigi mundu ndarehuraga na so ni very near eoga ni arauga wega na arechua ni momo na egakorwo riria atara nidi gukona ira atu closed ri open niguo at least aeration ikorwo ejaga number 1 aigionekana ni hari antifungal kunywa one to that day andu ari akegeka wona pa ino oria rukite niguo rukarucenjetie. However angĩheo ndawa ici nĩiria wega tondũ kũnyua njohi ndawa ici nini atĩ ndawa ici nĩigũthaga ini imetabolizagĩrwo ini kana nĩ affect ya ndawa iria ingĩ anyua. Koguo no nginya kũrĩ very careful na ũrĩa ũramũhe arũmĩrĩre hau mũno. Hena wimbo ni thundo ina mahira ina private part moneka thundo kamwe kana itatu girare kawacho like cycle ali thibitari akerwo ni follicle sometimes akauga ndaririkana uria rabo nigekira nĩ ngwetire nyamũ ĩyo ĩtagwo molluscum contagiosum na nĩraikire mũno agĩkorwo ĩtari pustules nĩguo katumũrorega nyamũ ĩyo angĩkorwo nĩwe nayo no korwo action marakiweta nĩtũraiga irio nĩjaga ta ikolae na kũrĩ ingĩ cia ngothi ciĩtagwo Staphylococcus aureus na cingĩingĩra hau nacio nĩ ikosaga multiple abscesses. Nĩ nyonaga angĩ magĩũka na abscess ĩregeire na harĩa njĩra ya gũthiĩ kĩoro kĩnene periano abscess. Again nĩ ũndũ wa hygiene ũgakora mahira maroima na hau na kĩoro nakĩo noho kĩragera na no ituĩke no ĩthondeke fistula. TB nĩ wega kũrorwo, nĩ kũrĩ TB otitis gonorrhea no nginya ĩrorwo tondũ nayo nĩ tũiga nĩ yũkagĩra hau na koguo mũndũ ũcio nĩ oke tũmuone nĩguo tũmenye nĩ kĩĩ kĩu. Asante.
Muriki wa Mucoki ni njoe nake mwena uria ungi tuinamanio ino ni dedicated to men kuinamanio tukainamanio ri kiuria kiega muno nyambe njire Muriki wa Mucoki undu umwe Dithemba ni iroka andu aingi riu ni magiaga rutha. This is the best time tondu mundu ringi auma riu agacoka January mwaka uroka ainamanio na kuinamanio ni riria especially mundu agirwo ni ku avoid arore ni kurora arore schedule yake one ni ingiona kahinda ga guthie kwi ndagitari ete kahinda rigana atia most go kurigana ringi uria uragikuona na schedule yake ri nayo ko ni gwikwo blood work ni ugucekwo ni ukuinamanio ni ne kindu mathaa meri ithaa nginya mathaa meri tondu ringi ko rabu ni iragikirwo kunu ine nginya ikirekwo time ikimachue mathaa thana ngikorwo ringi ni uthiwane ndagitari agucekia gutume handu ningi urehe rabu ni kindu less than 30 minutes na riu ni ihinda riega muno ria gucekwo to January adiri tugwikwo maundu ta macio ni to January wona oka January reuka na ciana thukuru uka na tumaundu twingi turumagirira mundu January onaga March ugo kuinamanio kuthimo cukari kuthimo pressure kuthimo ngoro smolito horo especially wa mirire kuthimo horo wa mathugumo PSA prostate cancer screening ikurigana miaka na family ya mundu atumia magece ko pap smear na magicoke nyingi magece ko breast screen maundu macio mothe macekore ndagitari ukiuga horo na kura andu mangikuona no gucokeria andu aitu ngatho tondu mwaka uyu wothe ni tukoretwo na inyui na ni muka kuria thibitari especially andu aria muraturehire mukahonokia andu aingi muno mari na covid ona amwe ni amwe tukona uguku na ni tuteithitie andu acio tugakenera Ngai tondu mari oho no tikuga murimu ni uthirite uri okuo mwimenyererei na ni njiraga andu makarora muno ibuku ria koheretwo ria riroiga andu memenyagirire ona ko ni tukuria sherehe ni tukwenda gukorwo muoyo January gwe ciana iguthie thukuru January wina mibango yaku ya korwo wina kaburo turagurite ogwaka koguo tutikwenda mundu acereke tari muthenya wa mwisho guku thi tatari kundu atakwenda gukorwo kuo 2022 ni tugucokia ngatho muno na muona mundu ena thina ucio wa home turagweta Omicron mutiga panic mumurehe thibitari ni tukumuthondeka andu makuone kuria ruro ndimerawe gagwitagwo ruro tondu kuria maragwa Murang'a County Murago ni rumu namba 22 na ni mokaga andu aingi muno na ngakenera undu ucio kinya ya kuru kinya cucu wa miaka igana ndimonaga hau koguo ni maigua uria turoiga ha ndagitari ukiuga horo na kuria andu magikuona na namba nyambe njokie ngatho kuri Royal Media Services ignoro KIMURI team ni undu wa mwaka no wathira tukiaragiria andu aitu no kirengia banjuria andu aitu to ni watuona ri to ni watuigua ri wewe katia ni uthiete gucekwo ni uranyua ndawa ciaku tondu no tugikuhe oro na njamu icige ko ni useless angikorwo nduragithie gucekwo na andu memenyerere oguo ndagitari iga Dithemba yukana igathira no January maundu makorwo magithie na mbere na nie koragwo thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center tu haria kahigo wahetuka Joyland haria Roaka na namba itu ikoragwo 0722 150 620 Thegio tumana ndagitari kinothia njega na ndagitari Steven Gige kuri inywe twacokia ngatho ndu wa mwaka ucio mugatiga arwaru anyu mugatiga maundu manyu na mugoka gutindania na ithuĩ na guteithĩrĩria andu aitu twiraga andu ndungithondekerwo riera-ini no nginyagia uthie kuri health center uhoro wigi kadi ya NHIF maundu matiganite na uhoro wa ithimi ugekwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka twacokia ngatho ringi na muge na thikũ njega hamwe na family cianyu na njona twakimubatara mwaka ukite no mugukioneka twacokia ngatho gutiga rwĩmbo rwa muthuri witagwo Reverend Paul Mwai ati ni ngukwihoka wona ihinda uthikiririe wihoke Ngai hari mwaka uyu Thaburi 126 kamuhariga 5 na 6 iroiga aria mahandaga makiriraga marogetha makiruhagia ne gukena aria moimagaraga makiriraga makuite mbegu cia kuhanda makahunduka makiruhagia ne gukena makuite magetha mao mugera ihinda riega hoini tuko twina ndagitari kinothia njega thiini wa radio ningi tugitiri ha mwaka uyu kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thiini wa radio twina Michael Njenga studio A twina muthuri witagwo Muriki wa Mucoki mwega Mwaga rucine ruru jamba ya wira ni mwekaiga ni utindika muno cio muno makiria mugititerithio horo wigi wigitiri kumana
na mũrimũ wa COVID-19 mũno makĩria thutha wa mũrimũ ũyũ mwerũ wa virus mũthemba wa Omicron. Ngatho cia mwanya nĩ gũtindĩka mwena ũcio. Methane yaku. Thengio mũno. Asante. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki na niĩ ndikũrĩa marĩgu ngũgũtwara kũrĩa wodi-inĩ ya Kĩago kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Meru kũrĩa gĩthurano kĩnini kĩratabania mũthenya wa ũmũthĩ. Ahũranĩri 10 nĩo meyumĩrĩtie thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ thutha wa ũrĩa warĩ MCA wa wodi ĩno ya Kĩago gũkua. Tũgũtwara kũu na njĩra ĩmwe kũrĩa mwandĩkĩtwo wa mohoro wa Wĩrũ wa Nyambura ambĩte hema kuma mũthenya wa ira rĩrĩa meharĩrĩria macio maranjĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ atumenyithie ũrĩa ũikia wa kura ũtambarũkĩte kuma mathaa ma rũcinĩ rĩrĩa ceceni ciothe 26 ihingũrirwo. Wĩrũ wa Nyambura angĩkorwo nĩ aratuge kuma gũkũ studio rũcinĩ rwaku ruhana atĩa mwena ũcio, ningĩ makĩria ũguo tũtarĩrie marĩa maratambarũka gĩcigo-inĩ kĩu. Thengio muno Mũriũki wa Mũchoki, rũcinĩ rwakwa nĩ rwega ngĩthiĩ na mbere na kũhungura kona itiganĩte cia wodi ĩno ya Kĩago gũthũrima mĩhang'o ya ũikia wa kura ũrĩa ĩrathiĩ na mbere. Kahinda-inĩ gaka ndĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gatie ũrĩa IEBC ĩgarũrĩte na ĩgatua ceceni ya gũikĩria kura na ũikia wa kura no ũrathiĩ na mbere. Kahinda gatarĩ haraya twĩrĩgĩrĩire mũrirũkia wa tigiti wa kĩama gĩa CCK aumagarĩtio nĩ MCA wa wodi ya Gaturi kũrĩa Mũrang'a Esther Mwĩhaki egũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa ceceni ĩno nĩguo akorwo agĩikia kura. No kĩmwe kĩa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere na kwarĩrĩrio thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ nĩ ũhoti wa mũndũ ũrĩa ũkũrirũkia gĩturwa gĩkĩ gũkorwo agĩteithĩrĩria aikari a Kĩago makĩria harĩ kũmathondekera mabarabara. Kahinda-inĩ gaka kwĩna mbura nene rathiĩ kura matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Meru mũno makĩria thĩinĩ wa wodi ĩno ya Kĩago. Barabara cithũkĩte na njĩra nene mũno Mũriũki wa Mũchoki. Thabarĩ ya ndagĩka ta 20 ĩrakuoya nginyagia mathaa merĩ. Ngũhutĩrie ngwĩre ta mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama gĩa CCK ekwĩrĩgĩrĩrwo gũkinya haha thaa 3:30 no gũkinyĩria kahinda-inĩ gaka ndarĩ arakinya tondũ ngari yake nĩ ĩremirwo gũkinya gũkũ. In fact ngari na timu yake ĩnjĩrire atĩ megũkorwo makĩgeria gũkinya thĩinĩ wa ceceni ĩno makĩhũthĩra nduthi mothe nĩ tondũ wa gũthũka gwa barabara. Aikari a gũkũ Kĩario no marahuga atĩ gũthũka gwa barabara nĩkuo gũtũmaga magetha mao makorwo makĩũrĩra mĩgũnda-inĩ yao nĩ arĩmi oma a maembe, mbembe, nĩ arĩmi a iria na mũno makĩria no makoragwo makĩrĩma marigũ na njĩra nene, no magetha mao maroiga atĩ moragĩra mĩgũnda rĩrĩa moka kũgĩrwo mĩgũnda yao nĩ broker makagũrĩrwo ta rũhiũ rũtuĩku nĩ tondũ barabara nĩ thũku, na kĩu nĩkĩo gĩkoragwo kĩrĩ kĩgwatio kĩa magetha mao gũkorwo makĩgũrwo na thogora ũrĩ thĩ. Nĩ tũcemania na andũ makwamĩte barabara-inĩ ici makĩgeria gũteithio gũtiriha thabarĩ ciao nĩ aikari a gĩcagi a itũũra rĩrĩ makĩria a gĩcagi gĩkĩ gĩa Gatie, na ĩno nĩyo yuma mĩario yao magĩteithĩrĩria kũhatũra arĩa megũkwamĩte barabara-inĩ ĩno. Tũgathura ndene Kĩago aja wondi atũthegere njĩra yetu agĩtia mũno ntũtũ na mathĩna mũno ibo kuona nyabu antũ betũ bote kwa thĩna ratũ nĩ njĩra ene nyotega tengari gwĩta bwega tembigambi watega ibo kuona kwa kũrũka ona kura tetheri antũ baba Kĩago ontũ ithĩna rĩ harĩkũ ĩrĩa njĩra ene. Ũmũthĩ nĩ ngari cigana cikwamĩire haha ũgateithĩrĩria kũrũkia ngari 10 nyotagara njĩra eno kuona kĩrĩndĩ na bikibiki kairũngi antũ tĩbaunde eu bonde gaitira barũgũrũ ndende kwari gũthũkai mũno. Abiana rĩtwa rĩaku? Mĩtagwo Francis Katobu. Naomba mheshimiwa atapita ashughulikie hata njia aciomia kuombekana atũteithie nĩũndũ thĩna tũkũrĩa kuona thĩna tũkũrĩa tangachire merete thaiji ndaroma Mũrungu akaona kura tũtũmĩa na akũrũka gũthũka gwa barabara ĩno rĩ kũritũhĩtie mĩtũrĩre yanyu na njĩra ĩrĩkũ? Njĩra nyingĩ mũno no tũmarĩo tũtendagia mburene na nyate mburene no atata njĩra ĩyo tũgeka yo nini ndaroma Mũrungu mũno rakũrũka atũtegere bwega no tũmarĩo tũtendagia biacara yetu itaja mpembe kuna mpembe na tũtendia kumbe kwendia na ndithaiji batu ithina ki thina nderi yake nyabo ataka nyabo ngobwana nyabo ngobotaka njira bakole kali Dukaria kintu na ukothaiji kana wetha mwananchi okawinda ote kintu barabara cihano Meru yothe kana no wodi ĩno yanyu centroimenti no to Kĩago centroimenti wodi nde mu biashara ndwande na roria kwa ingiurukite centroimenti mono njira cia centroimenti cithwa ciwas honda akora mpumite southimenti wa Kathuri Murungi njira ikaigwa njira ikuthuka
atuma antu bawe pakathithia njira nikena biashara ciumba gwita bwega baado tukiumia njira ya centriment itukuri ogoti na ndio antu ba centriment ri bere ogoti bwai baba tiko bakinya bate kuri ogoti no ntote biashara ci igweta ni igweta ni babe ibare de ngombe na roke jote kunara nyuma no kona bikibiki cieria kai kura thina mtu jo kinya kagware te ageta cirero ari eria rira ne turuga no kue centriment bagwa MPs na wangabana ibategerere uterwa centriment no to centriment ni nene na ni kwenda roto service macio ni maroro ma aikari itura riri magitariria ururu uria mari naguo ni tondu wa guthuka gwa barabara na kiu ni kimwe kia maundu maria marenda kirorwo na ihenya turia kuhotekeka ni mundu uria ugukorwo agithurwo ririkana egukorwo ena mieri 7 tu ya gukinyaniria ihoya riu ria aikari aitura riria gatie wodini ya Kiagu mihango ya wikia wa kura no irathie na mbere kahinda-ini gaka ngigeria o gukururia thiini wa ceceni ino ngutaririe mamwe ma maundu maria marathie na mbere nimwe ya ceceni iria ndona ina andu aingi meyumiritie guikia kura ukiringithania na imwe cia ceceni iria ndakorwo ngihungura rucini ruru na muno makiria ndirona mutukanio wa andu ethi na andu akuru amwe marateithĩrĩrio gukinya ceceni-inĩ ĩno ya gũikia kura ni endwa aria maramarehe na ngari tiganite he angi ndirona kuria magiteithĩrĩrio nginya kunyitĩrĩrwo na moko ni endwa ao makorwo makĩingĩra thiini wa ceceni ĩno ya gũikiria kura makinya haha andu aya ethĩ ni marakorwo makimaiguĩra tha makametĩkĩria maingĩre maikie kura nigetha of course ni ũndũ wa gũtĩa mĩaka yao na mũno makĩria gũkorwo magĩtĩa aria matarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ndĩka no twarie na erĩ atatũ matwĩre mamwe ma maũndũ marĩa merĩgĩrĩire na gĩthurano gĩkĩ ni ajimba buda sasa baba witagwo atia Jirani Mongera wina kirigiriro kiriku na muthenya wa umuthi mukiingira guthura MCA wanyu mweru kirigiriro kuthura MCA mweru kenda manto yetu jabua na njira ikara bwega tugithiru manto amega asante sana we ni ukujariria baba witu na gitio kinene njira ena mieri 7 tu thiini wa wabici mwina kirigiriro ati ni akuhingia mamwe ma mathina maria me thiini wa wodi ino yanyu thina yetu muno njira cia barabara kukurukira njira thaita thaitu thikura kumira na kingi nya kwaga mheshimiwa ntugu tu affected kwaga mheshimiwa wetu andi turomba mheshimiwa wetu ura tujete kuthura narua atuthikirigiriro gitu atuthure mheshimiwa wina maonte mheshimiwa wetu mama. Thank you. Aruga marenda guthura mutongoria wina kioneki muno makiria gia kwarahura wodi ino yao ya Kiagu giturwa giki giatigirwo theri thutha wa gikuo kia Eunice Karegi uria wathuritwo na giturwa na tigiti wa kiama kia maendeleo chap kiama kiu no kirugamitie murirukia wake thiini wa giturwa giki igatagati-ini ka andu angi 10 aria me thiini wa kihitahitano giki na muno makiria tukorwo tugutariria moimirira macio wona ceceni ino ya hingwo IBC yugite ati ceceni ino ikuhingwo thaa 11 nigetha yambiriria mihango ya gutara kura no ceceni 26 tumuriuki wa mucoki uguo ni kuga ati utari wa kura wahota gukorwo uri wa ihenya twahota gukorwo tukimenya mu MCA mweru wa wodi ya Kiagu ringi gukinyeria thaa 3 cia hwaine no kiria kingihingisha itanya riu na ihenya riu ria gutara kura ni mbura ingiura tondu wona yaura irakorwo igithararia maundu maingi uguo ni kuga ati ona angikorwo kuma haha nginya ceceni nene ya gutarira kura ni thafari wa kawaida ingioya ndagika 30 wona kwaura ni thafari ingioya na mathaa makiria ma meri na uguo ni kuga ati moimirira macio no makorwo magicererwo no twambikite kambi ya Inoro TV na njira igwete kona ciothe cia wodi ino ya Kiagu gutigirira ati ni twakumenyithia mamwe ma maundu maria marathie na mbere na kumira thiini wa kihitahitano giki gatagati ka atatu aria matongoretie kihitahitano-ini giki kuringana na campaign uria cirathiaga ririkana toria ngugutariire rucini ni bitika ya ciana cia mahatha murirukia wa tigiti wa kiama kia Jubilee ni arikiria guikia kura yake rucini mathaini ma thaa 2 uguo twerekeire thaa 3 thukuru-ini wa muthingi wa St Paul tweterire murirukia wa kiama gia CCK
k kia Moses Kuria akorwo agikiria ceceni yake kura yake ceceni ino tucoke turumanire na muriuki wa kiama kia UDA o kuria ari korwo ari kahinda-ini gaka ngucokia studio kuri muriuki wa mucoki atutware kuri umemerekia witu o ta mutugo no kuma ceceni ya guikiria kura ya Gatie ward-ini ya Kiago imenti ya gatagati kaunti-ini ya Meru njitagwo Waweru wa Nyambura. Gatho cia mwanya mundu witwa wa Nyambura ni gutucorera mbica njega yoria maundu maratamburuka kuria ward-ini ya Kiago. Hau niho tukinyia muthia mohoro maitu na njira nguhi na nginya tabarira ya Kimuru ducemanie ringi na wona cihanda thaa mugwanja cia miaraho na ona ithaa riu ria thaa mugwanja ntuko tugucokia muno ucio wa Kiago tukumenyire gukinya ithaa riu mahengo ya uikia wa kure gukorwo ikinyite na thutha ucio tugikumenyithie maumirira ma githurano kiu toria wa Rwa Nyambura atararie njitagwo muriuki wa mucoki tucemanie ona cihanda thaa mugwanja cia miaraho. Ceceni ya Inoro TV.